gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithwe ndona andu makiuria itatwire uguo waria uhoro wa mbeca icio ni atia wathiä kå rä a mwena wa mä rå mä rå marongererwo birioni ithatå turuma må gwanja tharakanithi marongererwo birioni igä rä turuma ä mwe mbu marongererwo birioni ithatå point seven kå ndå gå gwä two nyandarwa må rongererwo 3.8 billion nyä rä må rongererwo 4.1 billion Can you imagine 4.1 Kirinyaga marongererwo 4 billion na milioni 74 Muranga marongererwo 4.5 billion yes Kiambu Kiambu rugo ko ndikuo rugo horo wothe ori Kiambu irongererwo 9.4 billion tawiyuria you know ehdi ogwe thiete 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 Laikipia ni mekuongererwo 4 billion Naikuru Naikuru marongererwo billion ikumi na mbeca icio nicio seneti iraregire gutuhe ithuĩ na nĩ irĩkũ irarĩ ciũre nĩ kaunti ta rĩu ĩngĩ constituencies yake ĩrarĩ ĩmwe yaku ĩrarĩ ĩmwe yaku ĩrarĩ ĩmwe no mbere ya hau rĩ andũ manyite mbeca icio nĩcio senate yaregire gũtũhe magĩikara cikaro ikũ na marĩa mũthia maregire nacio Murkomen nĩ ũmwe wa arĩa maorganizaga andũ formula ĩyo ĩgwe na angĩkorwo nĩ twauga mbeca ici tũheo ũguo rĩ harĩ na bata wa kũmenya atĩrĩrĩ tondũ ndũngĩheo mbeca icio na nyambe ngwete maũndũ merĩ haha harĩa andũ marahenia andũ akũrũ mbere ya njũke mbeca-inĩ gaka nĩ atĩ andũ akũrũ wahĩtũkia BBI mbeca cia akũrũ nĩ ciathira maitũ na baba wahĩtũkia BBI ona kĩrĩa kĩrĩ metha igũrũ ũmũthĩ nĩ gĩakuo ngongerera mbeca iria ikoretwo ikĩheo arĩa akũrũ iria itokĩte kahinda ka mĩeri mũgwanja tondũ he mbeca itokĩte ndĩraiguire cianĩrĩrwo atĩrĩrĩ ambĩrĩria kũũria kana ciaku nĩ nginyu tondũ ndeto ĩrĩa ĩratũrĩ tũhire ya COVID nĩ ehereteho nĩguo arĩa marahenania atĩ BBI nĩwe tũmĩte mbeca cia kũrũ ciage na nĩ ciathira ũhoro ũcio ti wa ma ona hanini na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ mbere ya njũke harĩ mbeca icio harĩ mũndũ ũngĩ woria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wathurwo CS arĩhotaga wĩra wa ũmbunge atĩa hĩndĩ ciothe nĩ gũkoragwo hĩndĩ ciothe gũkoragwo na rĩ na theories na maũndũ tried out andũ mathiaga kũgeria maũndũ ona ũngĩthiĩ kĩrathi kĩa physics kana chemistry nĩ gũkoragwo na practicals cia kũgeria ũgatukania wone gwĩka atĩa nĩ tũgeretie gũkorwo mbunge ĩrĩ nja ya thirikari na nĩ tũgeretie minister arĩ na arĩ nĩ minister na arĩ na constituency na tũkona bũrũri ũkũraga wegega rĩa minister arĩ na constituency wĩra nĩ ũingĩhaga wetĩkĩra wĩra ũcio no nginya wĩbange nĩguo ũhote gũtungata andũ aku no ũtungate bũrũri wetĩkĩra ũtuĩka minister nĩ kuga nĩ added responsibility na nawe nĩ wauga wĩna ũhoti wa gũtungata kweri nĩguo ndũgagĩcurie ĩmwe na nĩ tuonete ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere mbeca ici wauga kwĩ constituency mbeca ici twagwĩrĩkia kuga ũguo rĩ icio twagweta ciroka gwitũ rĩ na nĩ twaciĩkĩra hau rĩ nĩguo formula rũciũ ndĩkagwe rĩ tũkũmĩmenyerera nake tũkũmĩmenyerera na rĩrĩ na gũkorwo atĩrĩ wa mbere constituencies iria ithathatũ cirarĩ ciũre gwitũ ndaragwe rĩ ĩmwe itinora tondũ nĩ ciatigara kũringana na atĩ nĩtwauma tunaite tuongerera MPs mathiĩ 360 wa kerĩ constituencies ici mĩrongo mũgwanja tuongerera na nĩguo ndaigua babu akiuga makĩria ma 35 tondũ onao no maratara makĩria ma 35% 35 constituencies igũkorwo cirĩ ng'ongo iria citũkoniĩ koguo harĩa tũraciraga kũrĩa ũgakora nĩ tũcindirwo nĩ twaikia kura nĩ tworwo no na nja twĩna ũingĩ wa andũ balance ĩyo nĩ ra offsetwo thĩinĩ wa mbunge no nginya ũkorwo na andũ agũka gwĩkĩra hinya ũndũ ũrĩa mũrenda wĩkwo mbunge no angĩkorwo nĩ inyua nini gũtirĩ hĩndĩ kũngĩhoteka koguo na ngerekano ĩrĩa njega nĩ mũndũ wĩtagwo King'ara wa Ruiru King'ara wa Ruiru akoragwo na andũ itũra rĩake nĩ gũkora kwĩna andũ 200,000 marathiĩ 500,000 me thutha wake na ndĩrenda gũkwĩra akoragwo kamĩtĩ-inĩ yakwa ya CIOC o thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ ngoragwo na mũthuri wĩtagwo Shurie Abdi Shurie Abdi nĩwe MP wa barabara King'ara akĩaria haha aragia arũgamĩire andũ 200,000 matano Shurie Abdi kamĩtĩ-inĩ ndĩ ciama Shurie Abdi akĩaria mwena arũkoragwo arũgamĩire andũ 20,000 oh my
andu ngirithate na no riuga hawa wauga watho cio ti mwega ngiri 30 na tondu ni mwaria muno gukira kingara kingara ina murigo munene wa andu koguo akoragwo hindi cio yagiciria nguhonia kinate uyu mathaa make ni maguiciria watho ngu thirukania ati ugateithia andu maita maria maingi ni urikora miario yake ni urati ndika watho gukira miario ya uyu muritu herene ni maundu ndigu ni kauga atiriri juja eganio maita matatu we nawe mundu gwitwo kijana wa muheshi na muya mwauga yuke uguithie ati ni no ukunywa ati ukena mahora na ni mwana wa murwanyu kwa muri muri ungi wanegerana agate mangu wichirie keri kogwo daragwa tetu uthaya Kurei kagema, madhioya, na kure atharaka kwe na constituency sige. Irare idhire niki, todu aduare magi leo korothi ni wa constituency. Nigwe iru ugamie. Marede kanaga adu giri igana ya 64, kuligana na sensa asiri ya tuinayo. Daragu wari, tuatarotro wakiri adu giri 98. Nikuga tutikinyeti yegi kiro ya ukoroto getekiri ya kutura, mobuge. Ni tukujwa tamugeka uyu tukujwa tugakunjurirwo jororoko mutukanio tutukanio baza rere ikoragwo ikirio jororoko niyo twathie kuri andu a jororoko kogu hahe maundu mere mundu a jororoko agikondu kwenda njuke turie kanyamukare muri yagari tuteithie twetithie nae mundu adaragwa agikuru ndu kwenda ruo rwa kuhi rwa gutuikanagia wa ngatahuthi iria rita wa ngatahuthi oroborosat uringagire kugu kigiago ni nguo githie guceria baza re jororoko ri Oria gwekagwo 1988 na mbere ri. Ro karuchi ni tuhitukie document ino. Ino ni uturo witu na to daragwa na to jororoko. Ndetwe guthenia county ya Nyandarua yo. Yothe tondu beche ile chuka kunyitira muri moria ni ciaga. Bete ya chithia kunyitira mwena othaya tetu mukureini kange mana kuria kungi ni ciaga. Kugo uhoro cio wa ukoroni to honokirio constituencies icio. Ndu ina fata muno katoli katuke goli die joli die mundu wetwo ni mwirore ni witu uretwo mucoki akauga gwenda kumenya atiriri besa isi sio the siku mako tax holiday kuri beojithe na help 35% to counties tax holidays for youths yet KRA doesn't hit its tax collection targets hii pesa itatoka wapi ni gwaroria Wabere ni atiriri gutire undu mweru turi turauga tugwika no maundu maria twikaga makuru besha ikagaruranirio muhuthire reorganization ni reorganization ya besha kaundu karya kerwo kagenire ni tax holiday no tax holiday nori ti wori biachara ini uraheo ni uri uroka kwambiriria wira uraheo holiday kogwo ona hau atiri besha turahuthira Nuranyita ni mundu urambiria gwikuria uraheo mweke wa gwikuria muirambirie kure haigo no akariha dakari hana ukuthutha no ajiriria thutha akinya miaka mugwajari ni kwanza ru niambiria kure ha kogwo gwatuikate thutha miaka mugwajari tukona andu aingi makiria mambirie biachara to ni mateithio kwambiria duka nuranyita ona gerekano ria huthuri tarwa industry ya boda boda na ndie kana mundu yari akuone boda boda kuregi ugea kuna ubikarira ikuje gitigia thutha ndingiganera ni ndingo ona matatu boda boda ri cioka ri na ndeto na ambirie Busia ri ni ate kiva kiekire eherie igoti ya boda boda tax ikieherio hari boda boda na parts Nyamushiari magana matatu na guku Busia na ciari nginya mithikiri ni otwathiaga ni ni ndakoretwo nyambiriria project gaikia ndo twambiriria project ya gwikirira nake ga gitanga ditanga ka injini ya gutegia ke hoga mota niguo mundu urahura itanga ri athira thiru minoga ya gwa mundu hadu hatweki oguo ri givakia kiuga ni eheria tax hari boda boda kibikibi na pati ciacio kumanagia na hauri we have a multi billion industry umuthi irari haigoti tondu maragura peturu na makariha igoti na maria mangi kogwo tax holiday ya hairo boda boda ikiruta andu ngiri imwe riu twi na andu ngiri magana matano and beyond mari thini wa industry ya boda boda na nio maretagwo ni uhuru muthenya uri ungi makerwo becheria ma muvaga ina day it's about a billion shillings
muthenya umwe kuheana tax holiday kuri andu anini ya miaka mugwanjari ni mundu ucio wa hinya kahinda ati tu ucio kaguka miaka mugwanja tugakora andu madukire igoti ri kiunganio rigakora ri haichite muno kuguo hau hatiri kindu turate hari muchoki amenye ati ndagweto horo wa 35% no 35% ya kiria twina kio ya kuro ni zero ni 35% ya zero hati mundu rathie kuhuru unge ati arute ni iria twina cio wabiri watora twarira aria nyinga ingi ukira ira atigagwo wa muthia ni ati help nayo ri kero atiriri horo wa help ni unahatagiriria andu muno tondu wa kuro na help andu aya CRB ni mari andika ni uri thiri utari wariha wathie kuria wira wane ana certificate ya CRB igatuika wina thiri utari haga ukaimwo wira na ni hwererwa atiriri iyo ni kwamba kweherio hari andu aria maracaria wira ana kya university matiretagio matiragiririo ni documentio nginya ria makona wira marekie kuriha help ku ndukwa biria kuherithio tondu waheirwo mbeca cia guthoma uretagirwo ne wira urihe mbeca icio no itigucoka gukuhingiriria kuona wira maya maundu mothe ni maundu maguteithia hatiri handu haroka ati andu mahuro igoti maundu maria mariho ni kubangurania na kubanga ringi indo iria o indo iria twinacio turekiri hau turekiri hau na ni kuri kana haria wanjiriria ati ni kuri leaders na leader ni kuri leaders na ni kuri ara maridaga andu acio na tofauti ya ndinge hoya andu ni atiriria ona itwirigo ha muthenya ungi na mutongori ungi akiuga atiriri ni thikagiriria andu ria mauga ngeka ria meuga na ngikiona mundu ura uraira andu tikatene atiriri ni ndiri mutongoria inyu ni inyu mundu ngoragia na andu acio tondu ni arugongo rwa kwanyuri andu acio ina hau mbere mbere andu acio ri magire gukorwo makiharia gucaria mutongoria tondu ngithura mundu akuonie kuria muguthie acoke oke thutha wanyu eterere ati hari oguthie no ho aguthie akiri wa bata uriku na ni hongwe nda gucoka na kamune no ahuria kauga ati ni kuri leaders na ari machusete kuri lead he has chosen to lead na ni ho gucia mutongoria wa bururi athomete thama 18 kamori ga 21 ni gwandika thama 18 kamori ga 21 mudu wetwo mutha akironi ngai atiriri withurire theini wa andu aya andu amwe ehoti matite ngai ehokeku na matangi hakwo umatue atongoria andu na umatongoragie ikundi cia andu ngiri igana 50 ona 10 atongoria matongoragie matongoragie no to ukoro uri mutongoria na nduratongoria ni atongoria matongoragie kugo muthe hari ni kuri andu mathurirwa atongoria no matitongoragia ni gutongorio ni gutongorio santi sana beki ngito chokia gatho tumetaga na iko kiega dogorio dogorio dogorie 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 ati we ubuto togorie kuni utukania rurimiro akwa mwalimu principal Kimida ni akena muno na ni ndo inegene rire jenga rikoretwo kuo ungirora kuria kwa muheshimiwa kuria kuria remote inongerero constituency mwena wa Nyandarwa murongereirwo jenga margin 3.8 billion umukwamba para chitu yake kwenda maram rio cio ni jwe governor ani tabeje cio ni agwikira na tukonyere kwa turanagana ati gutina constitution jega margin increases 4.1 billion kugo no wega andu makirwa maundu maria makiagireere tugitirihana ithagumia uria tugukiambiririe tugire atea na hwaine tukorwo twina Michael Jega na professor na ni ni wa akera tugithie na mbere na maundu ma turoigire kindu kimwe we mutongoria wahe ni andu no nginyagia tuka kuruka ta tutigagwita urunge tona ithu twina document na no wega tu ndukahetithie andu tondu riu no urichonoka na ithu na to guku ni ndona andu othe mari thini wa wiro turaruta magithie makirungaga andu uria kwagireere akorintho imwe 13:4 nginya mugwanja ikauga wedani ni ukiragiriria na ni utuganaga wedani nduri uiru kana mwiteyo kana mwegatho wedani nducaragia uria ungigu naguo mwene nduri ruturiko ndurakaraga na nducokagia wedani ndukenagira uru no ukenagira uhoro wama wedani umagiriria maundu mothe ugetikia maundu mothe ukeregerera maundu mothe
na ugakirereria maundu mothe turamwendera horo yegie wet mbosimu agicoka kuria ugeithanie na tuna jaga twendaga murishamania tulikimuguriraga cai ona ko no tugakombana ha sako ikoragwo guku tutinywa kegoroguo Toe ne jo mutiki. No tu goragira tikamwe kuringana munginyitana nje ngogo ni tukunywa twanyi twingi. Tunyo ni kuo turenda mwaria na mwario umwe. Yes. Mwario umwe, mwario umwe, mwario umwe. We nyita mundu uri ukwenda njenga na uri ungi. Ucio wendete ta nyama ni sawa. Ucio thuire ta kire ki. No mukoro mwe kindu kimwe. Turatongoria ni anake marari bloggers kundu muri more ungi. Anini mokite othe makauga ni turona ni kura turite. Ni kitu chokere ruriri na tuchokere wi mukaro. Meho mokite na meho mauritera. Matongoria ni kada ita kwa majuice. Me marito me nguru mbo. Ngibata kwa wajiru wa... Me tita kinyamari ito kona mwiri tuanyue tita wajiru wa ruto. Ha. Mbata nyamari uchutu wa kona dagitari kilo dhia jega na dagitari Stephen Ngige. Kumada idha toginya dha idhano. Oro yigi ugi wa mwere. Tugaka kuko na wakotho omidi yado. Na wakiona Professor Jeremy, Professor Dirango kiona. Na nyo maredi ido nyanya Japan. Nyanya mtu wa kompyuta. Asante. Umwere oke kemore. Asante. Turekiri hao. Ni gatho nyige, Brendan, tuthimwe nori oge. Ken wakuraya, nwe okoro, agetutuwa matura ine. Ken, jambo. Jambo, jambo.